Rĩrĩa mũthamaki amũrwo Gĩkũyũ-inĩ, nyamũ ya thakame mũthemba wa ngoima ĩheanagwo kũrĩ athuri ĩrĩa ĩcokaga ĩkaheana ndũmĩrĩri ya kana mũthuri ũcio nĩ etĩkĩrĩte kwamũrwo kana ca. Ngai mwega we mũtangĩri wa ita, mwamũkĩri magongona mandwairũ, Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ ithu, mwene nyaga twakuhoya, tũhoyaga wendani na gĩtĩo na tha nyingĩ cia wendo. Kwĩragwo thamaki ũheanagwo nĩ Ngai, no na gũkĩrĩ ũguo tũkũranĩte atĩ Gĩkũyũ-inĩ nĩ kũrĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩbataranagia nĩguo mũndũ amũrwo ta mũthamaki wa Gĩkũyũ. Wa mbere akorwo agĩtaũkwo rika rĩake, mũhiano rika rĩa Mwangi na Maina. Wa mbere no mũhaka akorwo atungatĩte kĩama, acoke akorwo mũthuri wa kwĩhokeka, mũthuri ũtarĩ wakorwo na mathĩna, na no mũhaka ũikare nuthu kĩmera nĩ mĩeri 6 ũgĩtuĩrio nĩ rũrĩrĩ rwanyu, ũgĩtuĩrio kana harĩ ũndũ ũrĩ weka. No tũracokia ngatho tondũ thutha wa mĩeri 6 tũraikarire, hatirĩ ona mũndũ ũreyumĩririe na gũtirĩ mũndũ ũraugire aneka ũndũ mũru. Kwoguo mũthuri ũcio tũrakena tondũ nĩ atungĩrwo matathi na twauga nĩ mũthuri wa kwĩhokeka. Kwoguo na ithuĩ andũ a Kiambu nĩ tũrauga nĩ tũkenete. Ona no mũhaka ũkorwo na njiarwa ciaku, no mũhaka ũkorwo wĩna mũciĩ waku, ũkorwo maũndũ mau mothe wĩnamo, na nĩguo rũrĩrĩ rũgacoka rũgagwĩtĩkĩrĩka. Rĩu mũthuri ũyũ nĩ aretĩkĩrĩkĩte kũrĩ andũ ao, kũrĩ rũrĩrĩ rũrũ rwitũ, na kũrĩ ona ciana ona athuri ona atumia. Kwoguo tũgagĩcokeria wa Kĩrĩnyaga ngatho na tũkauga nĩ thayũ. Nĩguo mũthuri amũrwo ta mũthamaki, he matĩna ma mũtũrĩre marĩa abatiĩ gũkinyanĩria. Thikĩrĩria. Mũtaratara ũcio no twage kũũtangatha kĩng'ang'a-inĩ tondũ nĩ mũtaratara woete kahinda kanene mũno, kahinda ta ka mwaka na. Tondũ mũthuri ũcio no nginya orũrio mĩaki-inĩ ĩrĩa ĩngĩ, na orũrio kũrĩ athamaki arĩa angĩ, o athiĩ agĩbaragwo akĩona mĩtugo ya athamaki acio angĩ ũrĩa mareka, ũrĩa athamaki mekaga, watuĩka mũthamaki ũrĩkaga atĩa. No nginya orũrio kaunti ici ciothe, nĩ egũtwarwo Narok, nĩ egũtwarwo Maathai-inĩ, tondũ na Maathai-inĩ twĩkaga maũndũ mahanaine, ona nginya marua mao mahana maitũ mekagĩrwo ngĩrima ta witũ. Rĩu koguo nĩ mũtaratara ũbangĩtwo, na kwĩna athuri twĩta Nyagĩcerũ kana spy masters, wĩra wao nĩ kũng'etia mũthuri ũcio kũrora kana eka ũndũ tu angĩcoka. Nĩ tondũ athuri othe, mũthuri wothe wa matathi akoragwo umĩte he mũthuri wa horio, na ndaiga ũguo athuri arĩa me gĩkĩro kĩu arĩa tũtwaranĩte ũguo nĩ moĩ atĩ mũthuri wa horio nĩwe mũico wa kĩama. Kwoguo arutagwo harĩ athuri acio, na no mũhaka ũkorwo nĩ ũhĩtũkĩtie mĩaka 70 gũthiĩ na igũrũ. Na rĩu onake to we nĩ akĩrĩtie mĩaka 70 na agathiĩ na igũrũ arorete ite, nĩ tũmũthuthurĩtie na tũkamenya angĩkorwo rĩrĩa ararĩ mwaki-inĩ nĩ arekaga wega-rĩ, rĩu kũrĩa athiĩ nĩ atĩ we ndagatungata rĩngĩ, nĩ gũtungatwo arĩtungatagwo. Ona maita maingĩ kĩrĩa tũkuaga athuri tũgĩthiĩ kĩama we ndagakua. Rĩu egũtuĩka mũthuri wa kũgĩragwo, gũikario, na we no kũheana kĩrĩra gitũ na gũtũhoyagĩra. Thutha wa maya mũthamaki acokaga akamũrwo nĩ athuri a kĩama, akanengererio mũthĩgi na agatũngĩrwo matathi, arĩ kĩonereria nĩ atuĩka mũthamaki wa rũrĩrĩ. Gĩo ndĩnaguo ndiuma naguo na ndĩtũrĩte ndĩnaguo, ndaũheo ũmũthĩ wĩ wa mũthamaki. Kĩrĩa ingĩka no njokerie ngatho athuri acio matũrĩte maharagĩria gũtuo mũthamaki, na maharĩria atĩ nĩ magakinyanĩria mũthenya ũcio. Na hĩ mandua mũthamaki tondũ matirĩ kĩndũ marĩ mona na kĩmwe njĩkĩte kĩngĩtuĩka gĩa kuuna watho wa Ũgĩkũyũ, na ngahoya matikanatuĩke wa kũmahĩtithia, nduĩke wa gũkana mũtongoria hĩndĩ ciothe harĩa ngakorwo ngĩtongoria ngorwo ndĩratongoria ndĩ na Ũgĩkũyũ, na ndĩna tha nyingĩ no tũtigate rũrĩrĩ rwitũ. Gĩkũyũ kĩrorũma harĩa gĩothe kĩrĩ na gĩtuĩke gĩa kuugithanio hĩndĩ ciothe. Mũthĩgi ũrĩ na kĩonereria kĩrĩkũ kũrĩ mũthuri, mũthamaki na rũrĩrĩ? Rũrũ ti rũthanju rũrũ nĩ mũthĩgi na nĩ wa rathimo wake kwa maguta, na ũndũ ũngĩ wĩta rũthanju. Na mũthĩgi ũyũ nĩ wa gũthiaga naguo, na nĩ ũtuaga cira na nĩ ũcirithanagia. Nĩkĩo wonaga mũndũ akerwo athiĩ na mũthĩgi kana akaheo mũthĩgi na ũkahakwo maguta nĩ athuri.
nigetha haria ugathii guthamakira ho kana gathii kwariria ho muthigi uyu nukarugamagirira wina maitho na wina kanua ni waragia thai Mereri ya gutugiria muthamaki umwe ikioneka iri ya kuguciriria ruthiomi rwa Gikuyu ruria utangienda rukuhituke. Ronge ingiuga muthu ucio wa Thugo Matathi ni muthuri twendete muno na nitwe mwena wa Ruiru na Juja ni kurugamirira na kiria ingihoya ni athuri a kiama ithuothe tukana mitugo na patoni witu nake Ngai amuhe matuko maingi na freedom ya gututara na nigetha tucokanirire angorwo he kaundu tukorwo tukitania patoni akoragwo agituiguithia athuri thai kiama thai ruritu thai korwo twina igongona ria gutongeria muthamaki witu ogwitwo Kamau wa Munyua ni munjiru wa mbari ya Kihungu twina athuri aguku ni twamwikira rugari na tukunyitanira nake niguo na riria ritagwo agithie magongona tugakumuheaga rugari na ithuĩ ndungata cia rũrĩrĩ. Muthamaki Togno mucera witu takuhĩrĩria njũng'wa mwena ũyũ turung'e igĩrĩ ati uthamaki uthiaga atia na mwana wa kahĩ ageragira marũngo maigana nĩguo atuĩke muthamaki. Ukirikia kuma haria wi kana kanini wa mbere ukoragwo wi kamonye ugathie gakenge ugathie kana ukaima kana ugatuika kahĩ ukaima kahĩ ugatuika kĩhĩ ukahĩra warikia kuhĩra ugatuika mwanake waima mwanake ugathie kiambi kiogotho waima kiambi kiogotho ugatuika muthuri ugathie uthiete oguo ukaima muthuri ugatuika muthuri wa horio ugatuika muthuri wa kiama muthuri wa horio ugathie ugatuika muthuri wa Matathi ukaima Matathi ugathie matura nguru na o makinya macio mwana wa kahĩ arakinya mwena uyu ona mwena uyu ungi wa kairitu noguo marakinya ta muthuri tocio wa matura nguru ni kuga ni mathura uru athurira matari uru ngoro nake muka mwena uria ungi no nginya kone kiheti ni kuga ni ahetete magongona mothe ni atigite magongona moriri ni atigite magongona ma mambura maria mairitu riu koguo ni kiheti ni ahetete magongona na matikire na uru no kwenda thayo na kwenda gutheremia ruriri. Hindi ya igongona riothe ria kwamura muthamaki athuri mehumbaga matonyo mithemba itiganite oguo na gikiro kia muthuri. Riria kwirwo ati muthegi wina maitho niguo ni ukoragwo na maitho na ni ukoragwo na kanua na ni waragia nguo icio ni o mundu gikiro kiria akinyite kwi athuri mburi imwe kwi athuri mburi igiri kwi athuri mathiete makiranite ikiro nikio kuona ona marangi maitu matihanaine ta ungirora rangi ino yakwa ndihana ya athuri aria giothe meguku ihana hihi ya Captain Kongo ni tondu ni gikiro otora wiguaga nginya thiini wa thukuru orora na mbere na guthoma no guthia gukiheagwo ngoga nicio ciitagwo ngathi ukigraduataga ukiambataga icio nicio ngoga oguo ona mundu kiria humbite ni ngoga itiganite o mundu na gikiro giake na wa muru gwathagwo ni kihii na wa kihii gwathagwo ni muru hagwikira matonyo hathiaga na ikiro nuona kwina athuri mena githii acio urona meohete rua na ndurona angi mekirite ngufia ya nguyo ndimite ngufia ni ikiro iria ithiite ikinyanitie ni ungirora ino njikirite ungirora ti njeru ni kumaanisha ni ndirakinya gikiro kia haria iguru ungirora no ni nguhiriirie mbui ni cianjitie kugia no ndiragoma na mbui gituku kia Ngai na itari ndirakinya hau ona ho igwa ni gukiri na Matathi muthuri wa horio ni ndi muthuri wa horio hena Matathi hena matura nguru haria mbere twithi tukirorete o ure nake mwene nyagarathi aikuongagirira uturo wa guku thi na wathuri magathi maguthurimite to gukuoya magathi magukirikithitie hau mbere o kahora na hihi ri gwikuruhania na kiama giki gia kiama ni kuri na umithio hihi na kuria twikara kimucu nitucokaniririe athuri na kunora ciana citu gwithomithia unduire witu tondu nitwateire unduire kuma haria kabere na hindi ya ciana ukakage maria guku thiini wa kiama ni mathomithagio unduire tondu mathie kuruira kuria mathia kuruira rigire matukanite no matingata gucokia rui mukaro nikio gitumaga tucokanire hamwe tukamacokia guku tukamatara tukamerwo ni uru tondu tene mwanake angecemena muthuri amweheragira njira ni uri muthuri arugamaga njira mwanake akagera njira no muthuri akehera riu unduire no wagire na gitio gikiaga twenda gucokia gitio kiu nigetha ona tugathi tukihana gitio wakone mwanake tawe tusemena kanka mwe gitio kira gigiake nake akahe gitio kira gigiakwa rumura twa kiama ri tukoraga tukigeria kurunga ruriri oko ni kwaria
tũgakĩmonia mĩthiĩre mĩega mĩkĩre, na oho no tũkĩhoyaga ona arĩa matakĩingĩrĩte kĩama makaingĩra nĩguo tũkona mataro kuma kũrĩ athuri aya akũrũ. Nĩ gũkoretwo na mbara ya kanitha na ndundu ya athuri igũrũ rĩgiĩ ndeto ya kũgimarithia mwana wa kahĩĩ, no ũbatiĩ na no ũtabatiĩ. Ũndũ ũmwe wĩho, mwanake angĩruĩra kanitha rĩ, aruĩra kanitha, angĩruĩra ũgĩkũyũ-inĩ rĩ, aruĩra ũgĩkũyũ-inĩ, no kũrĩa kanitha rĩ, kwaruĩra nginya mwanake wa ndũrĩrĩ ingĩ. Kĩrĩa tũramahe rĩ, mĩkĩre ya maũndũ ma mũikamba, mĩkĩre ya maũndũ ma mũndũ ũcio ũngĩ mũbaruia rĩ, ti mĩkĩre ĩmwe itũ. Ithuĩ twĩkaga maũndũ ma ngũrani nao, koguo ithuĩ ona tũkĩruithia tũkũruithia ta Gĩkũyũ, arĩa makĩruithia mekũruithia ta Baruia na mekũruithia ta Mũmathai. Ĩkaĩ ũtarĩ yũria na wĩ mwanake mũnini, kakwi mwanake ũrĩ Mũmathai ũrĩ wa mũkora akĩruĩra kanitha na ndinakĩrũa, no kĩũria ndoria nĩ thai. Na ũthamaki nĩ ũrĩ matina ma gũtungata ta ũrĩa tuonaga ũthamaki wa bũrũri. Ũthamaki ũkũrĩkia gũtungwo matathi, ekuoherwo matathi ũguo, egũture mũthuri wa matathi, na angĩkũrakũra nĩ waritagwo mũthuri wa matathi, nĩ acokaga gĩkĩro kĩngĩ akohwo agatuĩka mũthuri wa maturanguru. Ũguo nĩguo gũthiaga. No na angĩenda gũikara ũguo, aigua ndekwenda kuohwo matathi, ndegũtuĩka mũthuri wa maturanguru, no aikare. No gĩkinya kĩwango kĩngĩ etĩkĩre, nĩ athuri no magacoka gĩikaro gĩkĩ athamaki angĩ mamũkĩrie ngathĩ ĩyo ĩngĩ. Athuri marĩkia gũkĩrĩa nyama ya ngoima, magaikũrũkia na rũhĩa ta njĩra ya kũrathima igongona rĩa mũthenya ũcio. Thutha ũcio mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ĩno ya athuri agatabania igongona rĩngĩ rĩrĩa mũthamaki mwamũre aigagĩrĩra rũa rwa ngoima igũrũ rĩa mwaki, ta kĩonereria rĩu nĩwe mũthamaki, gũkũ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩcigo kĩrĩa igongona rĩu rĩgũtabanagĩrio abatiĩ gũikaria rũa rũu rũhĩe nginyagia rũthire. Kuma hau athuri aya magatabania mahoya marorete kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga, kĩrĩ kĩonereria gĩa gũcokeria Mũrungu ngatho nĩ kũrathima igongona rĩu. Mũthamaki mwamũre akoha thabarĩ nginyagia kĩharo-inĩ kũrĩ mũingĩ, gũkũ akĩamũkĩrwo nĩ Nyakinyua arĩa marakũithia nyĩmbo cia ũndũire. Mũthamaki agathiĩ akĩgeithagia kĩrĩndĩ, kĩonereria rĩu no ageithia andũ arĩa arĩthamakagĩra. Akinya kĩharo-inĩ akaimwo thutha nĩ ndundu ya athuri, matongoretio nĩ patron wa kĩama kĩa Makũng'ũ Muigai, nĩguo gũcemania na mũingĩ. Na tondũ kwĩragwo ng'aragu ndĩhoyaga ũhoro, andũ magagĩtugwo na gũtabania igongona rĩa nyĩmbo cia ũndũire, kũrĩa mũthamaki mwamũre acokaga kwaranĩria na mũingĩ ũrĩa kwambĩrĩria kahinda kau arĩtungatagĩra. Kwamũrwo kwa mũthamaki Kamau wa Mũnyua nĩ kĩonereria gĩa atĩ kĩama gĩkĩ kĩa Gĩkũyũ-inĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũtinahukwo na hanini. Ngĩribotera Wega TV kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Nyoike wa Mwangi. Ngai mwega we mũtangĩri wa ita, mwamũkĩri magongona mandwairũ, Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ, Mwene Nyaga twakũhoya, tũhoyaga wendani na gĩtĩo na tha nyingĩ cia we